muhari wa 29 thutha wa uguo Belishazaru agiatha andu ake makihumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agikirwo kirengereri gia thahabu ngingo naguo uhoro wake ukimenyithanio kundu guothe ati niwe twitwo mwathani wa gatatu uthamaki-ini ucio agikirwo kirengereri gia thahabu ngingo naguo uthamaki wake ukianirirwo naguo uhoro wake ukimenyithanio kundu guothe uhoro wa Tito wa Bethi ni ukumenyithanio ati niwe utwitwo mwathani niwe utwitwo wa gwathana wa gatatu uthamaki-ini ucio thina mbere na riri undu ucio utukoro ucio na riri utukoro ucio waiwa ni njui utukoro ucio Belishazaru na riri utukoro ucio Belishazaru ucio muthamaki wa Kalidei akiuragwo nake Dario Mumedia akigwatira uthamaki ucio no waigua he mundu oragwo ni tondu Danieli ni ekirwo kirengeri ngingo na undu wa kirengeri giki haria hothe uri thia Tito wa Bethi uthamaki wa nduma ni uri kuaga uthamaki wa nduma ni uri thiraga ni undu wa kirengeri giki uthamaki waku ni uri tamburikanaga rira riri gutiaga andu ni mari gutiaga ona iguru ni riri gutiaga ni undu wa kirengeri giki gia thahabu ngingo thi ugathamake ritu ni Ngai ithe na Muriu ona Roho Mutheru niguo twahoya amen tuthi undu ucio ungi na ihenya aya utiri wake ni kwenda haria imatonya macio ino waru goma asante niondoleni mayashas Thama 28 muhari wa mbere na riri wireharehere Haruni muru wa nyukwa hakuhi nawe hamwe na ariũ wake umwamũranie na ciana cia Isiraeli andungatagire anyite wira wa muthĩnjĩri Ngai uratuĩka muthĩnjĩri Ngai wakutaga magongona naguo ũguo nĩ ta kuga Haruni na ariũ wake Nadabu na Abihu na Eliazaru na Ithamaru ninge utumithirie Haruni muru wa nyukwa nguo nyamure nyita nguo eno cia kumunenehagia na cia kumuthakaragia no tia kumutuagaragia na cia nginya kumunenehia na kumuthakaragia ariana andu othe aria mena ugi ngoro na aria njiũrĩtie ngoro ya ugi niguo matume nguo icio cia Haruni aria mena mitwe miega mangĩtuma nguo niguo amũrwo atherio nigetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri Ngai nacio nguo iria andũ acio megũtumanĩta ici akuoga gĩthũri na efodi shati ĩkĩrĩtwo efodi icio natigana nacio rĩu na nguo ĩngĩ ndaya na kanju ucemetio wega mũno nĩtũkamuongerera icio ingĩ ambe ekĩre ĩno kiremba mũtwe gũtũmũhe kiremba na kĩo mũtwe naguo horere sprinkle tigana shati nengera ici ingĩ ciothe chapter ni nene muno tutigane nayo ndanyita nguo ici ndamũrania na iria ingĩ ndaciathĩrĩria nĩ nguo cia kĩgongona na ndacirathima rĩrĩa ndungatĩrwo ĩrĩkĩraga nĩ irĩmũnenehagia nĩ irĩmũtĩithagia harĩa horĩa rĩthiaga ũthamaki wa Ngai nĩũrĩonekanaga nĩ ndagĩcirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Mũriũ ona Roho Mutheru ũguo nĩguo twahoya amen mũndũ reke tũmũhumbe nguo enjaga itaha ũkahambũtiri ndeithia kũharũkia mũndũ nguo ĩno
Thank you. Nĩ wĩ ũyũ andũ a Ngai nĩ muona njamba nĩ arũngara nĩ atuĩka ndungata ĩna riri ithuĩ ũti Ngai ahũre rũhĩ rwega. Thank you. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũmũhe mwĩhĩtwa na nĩ ngwenda nengererio rĩĩtwa gĩtambi kĩrĩkanĩro tũtirĩ na metha gũkũ nĩ kĩwanja. Mwĩhĩtwa nĩguo ũyũ na certificate nyita ũguo gĩtambithia na guoko kwa ũrĩo rora mwena ũyũ kana ũkorora kũrĩa gwĩ kamera rora na gũkũ mũrũ ithe witũ na gũkũ ndĩ nyitana ũrĩo. Haya rĩu nĩ kugithia mwĩhĩtwa nĩ mũthikabu waku nĩgetha umwathĩkagĩre na wathĩkagĩre maandĩko maiga Ngai abatithirie Isiraeli iria-inĩ itune getha matĩage Musa. So nĩguo ũtĩage ndungata ĩyo reke ĩkũheithie mwĩhĩtwa, rũgama mbere yake ndũngĩrũgama mwena wake nĩwe mwathi wake. Kabla kugithie mwĩhĩtwa tũthomere Isaia 61 ĩmwe tu. Tũthomere Isaia 61 Isaia 61 mũhari wa mbere
atiriri roho wa mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ni anjitiririe maguta hunjagirie aria athini uhoro uria mwega ni andumite kohohanie aria thuthiku ngoro na ngahunjanagirie ati andu aria mohetwo ni mohorwo ona aria mohetwo korokoro-ini ndimere ati ni mahinguriirwo ona hunjanagirie uhoro wa mwaka uria Jehova akonania utugi wake ona wa muthenya uria wi hakuhi uria Ngai witu akagera na ngero cia kwirihiria ningihoragirie aria othe mena kieha na wacio mena kieha ndimatuire giathi gia kungana kuu Zayuni niguo mekireire mutwe ithenya ria muhu na manine kieha na undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno ona mehererie ngoro nditu na undu wa kumahumba nguo njega ya rugoco nigetha metagwo miti ya uthingu iria handitwo ni Jehova nigetha agocagwo. Amen, amen, amen. Wa hamimi niwe kuga maritwa maku mothe rudaiga mimi ni maritwa maku mothe. Aberia mimi Anthony Keruku Itigo niliyochaguliwa na kuwekwa wakfu kuwa kasisi wa kanisa la Redeemer Victors Ministry Church, nakubali na kuahidi kuwaheshimu na kutii viongozi wa ushirika na kuheshimu askofu na makamu wake ipasavyo. Tena nitawaheshimu watendakazi wangu wote na kukubali kusaidiana nao katika ushirika huu na katika jimbo mbalimbali nchini Kenya na mataifa ya nchi ulimwenguni kote. Nitawapa nafasi kuwaona bora kuliko kwa utukufu wa Mungu na kuwaunga mkono katika mema pekee na kuepukana na wabishi na hao waleta matengano na migawanyo kinyume na wale ambao njia yao haiendi sawasawa na ile ya Injili. Kwa hivyo naomba Mungu Mwenyezi Bwana wetu Yesu Kristo anisaidie katika utumishi huu na niweze kupiga vita vizuri na kulinda hiyo imani hata nimalize mwendo sawa na niweze kupokea ile taji niliyowekewa, taji ya washindi. Amina. Ndivyo niaminivyo tena nimekusudia kutenda hivyo kwa neema ya Mungu na Mwenyezi Mungu Baba unisaidie. Amen. Riu eno ne ya kuriu ya kuheo kopi original twale wabici tweke waja tutire na jukwa horera riu ndungata eno nitwikirirwo rwimbo hanini tondu turathamania na metha twambe tuthii haria asaine certificate ici niguo tukimuhe rasmi turekie wira uyu kaha. Amen.
Thank you.